Martha Karua. Kwamurwo kwa Martha Karua ta munini wa Raila Odinga kihitahitano-ini kia upresident ni undu uronekire guikia atongoria wa atumia mbere na njira nene guku bururi-ini. Ihinda riri rironekire kumba ruhuho rweru rwa kiuteti utongoria-ini wa atumia no ningi gutumura ndereti ya kana undu uyu ni ugucenjia uria atumia magaikia kura githurano-ini twerekeire. Martha ni ari arugamite giti kia president 2013 na akigia kura 40. Charity Ngilu ni ari arugama ari mutumia na nginya na tiga Martha gukura ari munini wa Raila he atumia bado mararugama giti kia president either mari andu kiumbe na kire kirarehe wave ya Martha na ukoneka opportunity atumia gutongoria tondu riu Martha aigeitwo thiini wa barathi imwe hari barathi icigiri. Ihinda-ini riu kiuria gia kana Karua ari no hoti wa kugucia kura cia atumia na muno gicigo-ini kia Mount Kenya no kiyumiritie athathauri a maundu ma kiuteti makiuga giki nikio kigeranio kinene kiria abatie gwika na hituke. Kuratindire wave ya women wave neronania ta form kiro twitaga demography voting demography ya women. Koguo kira gia bata tugirwo turore ni atiriri aya andu Azimio ri how do they retain wave ya atumia na emotions iria cirari kuo na gikeno kiria kirari kuo. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari guku bururi-ini gicunje kia 51 hari igana kia muingi wa bururi-ini atumia no kuringana na ataramu maundu ma kiuteti ndama ya atumia uteti-ini ingiarirwo wega no igie na uritu munene githurano-ini. Gutwikaga tho ya mutumia ni mutumia na no wege gwete ati atumia hari vote cia Kenya form 50%. Koguo magiuga ni magusupport umwe wao na thaici no mwakomenya ati andu ikithia ria kura twina 21.5 million. Koguo hari 21.5 million ikomi na ikomi na emwe ni atumia. Koguo mafoma 50% of kura cia Kenya. Wakiri wa rungu Mwangi ni aratutariria kwa rita ria mbere kandi ya atumia githurano-ini kia mwaka uyu ni gukorwo na uritu ona gutwika uhotani ukagwa kuri mundu uria kuhota kuiguithia namba nene andu kwiyumiria kumaikiria kura. Ukahota giturwa kia president ira tuga the last strategy ni uria ukahota kwira andu mweri kenda wa kalala meyumirie ino yothe orola andu gukomerorire andu makiurura campaign ciothe no cikwo cimenyonyi agikorwo mweri wa kenda kana tukahota kwira na gwakola strategy ati andu meyumirie strategy ira tuga to the last man to the last village mundu wa mwisho gatura ka mwisho. Wagweterwo ni kuona kana ruhuho rwa atongoria uyu wa atumia ni rukuhurutana nginyagia muthia na kana ni rugukorwo na uge githurano-ini kia mweri wa kanana. Kiribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Nugari wa Kamau.